rĩ nĩ mũtitimũku kanitha nĩ ũratũmire ore kanitha na titimũkĩte agathiĩ ĩngĩ acio nĩ kũringana na intel ĩrĩa ĩkũrĩa kwa roko area rĩ atuĩka there is something that happened to him agĩtuĩka rĩu riitho rĩake nĩ rĩakenio nĩ mĩago ya thĩ ya mũhuro ũyũ wake wa riũa ci mũceke rĩ ekanitha manjithirie na athuri angĩ erĩ wetiwe mwanjĩrĩria no nĩ arĩ part of the vision na nĩ akoretwo for the longest time rĩ nĩwe thoma manĩrĩra but because of agent what have you nĩ athiĩte ũguo aritũhĩirwo nĩ ũthomi wa manĩrĩra nakĩa na thĩna wa gũkũrũka magego rĩu mũndũ akũra ũguo noguo magego mathia maka maumĩte rĩu magĩkinya handũ it became a growing concern to the church council na maikara thĩ rĩ makiuga nĩ wega mũthuri ũcio wa adreserwo ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũcio o mũthuri ũcio nake ndũngĩmũtigithũkia wĩra wa manĩrĩra he wĩra ũtangĩtigithũkia mũndũ kanitha because it's the only thing he it's only claim to fame na wĩra ũcio nĩ awĩgwatĩire yes we oe portfolio na ga spring fire na kagoti na nĩ akenaga tondũ gũthoma matangatho mau noguo gũtũmaga ningĩ marĩkia rĩ au maingĩre festry kũndũ mũno ũreihũrĩra kĩ irio kana cai na nĩ akenaga mũno tondũ rĩrĩa areka manĩrĩra rĩ nĩ arehagĩrwo maĩ ma ndimũ nĩ aca manĩrĩra maingĩha ũguo na mũtungatĩri gĩ treatment rĩ that power he has an extraneous allowance and a preferential treatment yes kwaumo nĩ athiaga we ndathiaga kũrĩa nja ndathiaga plenary kanitha wao nĩ maheanaga cai ũyũ wa mabirika meho magũrũ oka mũkũnji marĩa matahoragia maigagĩrĩrwo thituru na nĩ gĩtigagia cai wĩho oka wĩ mũico rĩ no mwaga ũkĩng'a ũkĩng'arie rĩua nĩ ahereirio mũng'ario nĩ ũndũ wa privilege ya gũkorwo nĩ athoma ake matangatho no rĩu nĩ akoretwo agete gũta mũkande mwo wega nĩ ũndũ wa challenge ya his dental situation gũkorwo akũrũkĩte magego yes rĩu acirika maikara thĩ rĩ they did a psychological appeal to the flock mamenya ũrĩa mekũrũgama na mũthuri ti mũceke mũceke agĩcokerio riri wake wa magego wa magego wa magego yes na maragĩtana mũhothi kũrabangwo nĩ gũkũrutwo ĩno irĩ wa ihoero na wa mũce mũceke operation mũceke agĩe kĩ agĩe magego yes kũraigwo kĩondo kũraigwo kĩondo and they did quite well because he's a person who is actually furniture in the church yes na kũra identify ũrĩu mbeca iria cioneka na kũrĩa agĩgĩthiĩ ekĩrĩrwo kĩ ekĩrwo magego ekĩrwo magego aragĩthiĩ arathondekerwo iria ciĩtagwo dentures yes ti maya permanent nĩ maya permanent megoro megoro yes maya permanent maya metagwo implant dental implant gwĩcia igego rĩmwe rĩtithiaga thĩ wa ngiri igana megoro mau rĩmwe rĩu nĩ akĩrwo maya makũrĩa maya makũmũhe lumbutuku agĩthiĩ ũguo akonekana esawa na aragĩthiĩ na arekirwo mage magego na ararugũrio kanitha-inĩ aia kũrarĩ nginya na lounge kũrarĩ na lounge no ũranyitĩire manĩrĩra arauga nĩ mũrakĩmenyithio mũceke nĩ akoretwo tũtamũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra ũhoro wa mũceke nĩ arathiĩte Nairobi kũrĩa mbara kasmairũ kũgathĩ kuo kĩ magego na ithe mũtiamotheire akirwo magego nĩ mũgakena mwamuona namo mũno mũno nĩ mũkamũthekia rĩu nĩ tũrakĩũria andũ matigatĩre kiumia gĩkĩ gĩũkĩte nĩ iguaga gĩkorwo agĩũka haha magego mau makĩmerũ mamũkĩrwo kĩgongo mamũkĩrwo
Mamu kilwa. Namu ayoka. Mwigwe mutamukile wa shugo. Uri adirashi katia. Nirashi tamuka. Nirashi tamuka. Mwiduyosyo sadu niya. Ayukolo hamwa na idwe. Ena liri mweru wa magero. Emo shoki ya liri. Alele bodu akiroma yori. Bodu akumenyera tari ri. Rabo kona hana tari. Aki makwa baraka smiles. Arai hoka ki ogona ini. Na kiandia riri mweru. Amukirwo. Na an veirwa as a surprise. Flock. Ndoka ikare andu ine. Ngo kuira rio weka tia. O kuingira. Na ndu mone mbeza yo kure wira ri arute. Iwira ri arutire. Yes. Ai hi dare ri mane ya gwaba ukinya hau. Todo mu mane ri musoki riri. Eku du gwiguko. Fwana yudi asimo seke. Wilo ndinye mbolu tete takandida. Oka. Moseke. Mwole na ino ye. Adheke karadaka adheke. Ni adheke. Adheke anumana adheke. Hei kamo seke oko igu adhoni. Ni tulami na tulami njerete maeo. Leu no tuwalie todu wakire na mwala hanaka nidheta reite. Ora reko neo gisaka dhu wadhome. Yuko wadhome giki. Akira. Mamu orielo hulia orea Bishop Ben Yahoo. Leilu olo hikuwa JCM. Ana yomu dhiki. Ara orio ginya na kayaba. Yes, yes, na keyboard. Na drama. Yes. Negwa, negwa. Yeah, yo. Thank you, Muna. Ya begwete shiwe ya sila hega mwigwe ni ilo mawega. Onesi masi. Mwede wa onesi mavi. Ashirika noru he. Wakulidhe. Wakulushai. Shamaria. Leha fadu. Oh, my ass in a teenage in the moment I'm going to go. Yes, because of the teeth challenge. No, no, no. There is a twist. Ha, no, no, no. I'm going to go to the car. But to me, I'm going to go to the car. We know that all the other people are going to go to the car. I'm going to leeway. I'm going to go to the car. Leu dare get the kanitha na ikarage kiroma yagori heto fasha toke tro umire ku atwa kuria Kenya School of Government ku dia ko ke fara ko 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 leu kuratwe karati dagetegera kwa muru wanyina ere ne arade ki aredi. Yes, otumero ga mutu gesio akwa Gwesirio gwa ikarete ri ritana ria kiria ria hanatia no mai goma mura mwikirire ni mamwero hwitie thiriti na musukani mamu twaririirie yundu ini cia magerio ma musukani muthuri ucio ri njuge to ndie daki uguo ni aranyugaga na ria guku ihoero no ri atororoketie johia ke ni arongerera ginya andu ari Ndiraigwa kuri agitengera maramweta mu Genesis. Nia bete kurira gitengera. Ni magabo to ni aruta agikomari. Ni nguhoya koro asirika no mwitikirie. Atunyo mayo mari. On hagia moyu thiu moke mugutha. Nie ndingithura. Todai wa kugetenga ati dada metie kanua onu okay onu magego. Yes, tonya kire maego makwega na siringi nayo modo
Nukuranirirwo Niturandirira acika mutika guturakarira Chodo ijwe twari asha Maria ega Muzunyuzo turaki mwikira maeo Na gwishiria nalaki ugiria bea mona niye dhiyothe Babi kamara mweta mwoje nisi igetegera Kulatu ikalonde kahadu heta kwa yuko sigetegera Nani mweni alazi kusiana narata shuna Este tieta ochuna Kuyu kosi Nadaloya adhimu Aite kuwea ginyadhimu ya mutu ugateliwe mwene Yes Na ginyadhuri ya kanyari ya matumaneiro Madhi hau yu kosi Meli nwaba utengela abisiri Na kuligana na adwale moe furu rio siyo Yes Gaigua kuma abisiri go dhieta ganyi katihara ihu Nego tunake So as we speak kanitha waore They have put together a shuttle diplomacy delegation Yago shari ya mwoshake Yako mwu Ero maeo matikaga ya mwoyo Na noma tome ya mwoyo Ahota kuwega eroku Kwaja alirikani Aya toki ya instructions Malirikani yowega Vasi ire yuga atri Na siku hiso sa mwiso Wataria na kusaga Ero kwa jana uwe oge ilo ginyari ya usaga Kona meno ya kusaga Aya